Thabarĩ ya kũingata ũrimũ mwena wa Mumias cia irathĩro nĩ andũ arĩa mena ũhoti wa gũtubĩra na me ngoro nyũmũ. Arutwo amwe a thukuru wa mũthingi wa Petros mahĩtũkagĩra gĩtangĩko gĩkĩ maita merĩ o mũthenya, rũcinĩ magĩthiĩ thukuru na hwaĩ-inĩ makĩhũndũka na mũciĩ. Asilimia ya watoto wetu karibu 30 wanakosa kufika shule wakati unaofaa. Wanaanza masomo yao karibu saa 3:30. Tunatoa uniform alafu tunaweka hivi juu na tunaweka huko, alafu tunarudi huko, tunachukua vitabu tunarudisha. Tunaenda huko tunaleta wadogo ndio tukuja sasa tuende shule. Saa zingine asubuhi tukikuja shuleni tunapata kama maji ni mingi. Tunangoja ipunguke kwanza ikue kidogo ndio tupite. Gĩtangĩko kĩa arutwo aya kĩambĩrĩirie Dithemba ya mwaka mũthiru thutha wa ndaraca ĩrĩa yarĩ mwĩhoko wao gũkuo nĩ maĩ ma mũiyũro. Aciari na arutani maroiga atĩ thĩna ũyũ warega kũhĩtanwo naguo na ihenya tũrĩa kwahotekeka, arutwo ao maumbĩkĩirwo mũtino. The only bridge inapatikana it is around 7 kilometers from here. We are anticipating maybe pregnancies because the bigger boys assist the smaller girls to cross naked. Mwaka mũthiru arutwo arĩa thukuru marigaine wa Bumini makuĩrĩire rũĩ-inĩ rũrũ makĩgeria gũkĩra, na arĩa maraguoyohio nĩ inegene rĩa maĩ macagũrĩte gũthamĩra thukuru-inĩ ingĩ. Watoto wenye wanasoma Isongo Secondary, watoto wenye wanasoma Hungoyokozi, kupita kwa mto saa 9 ya usiku. Thukuru hakuhĩ 5 iria ci mwena ũyũ nĩcio cihutĩtio nĩ thĩna ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.